Nĩ twacokereria mwĩroreri ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Uge Waku, tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. Na mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio tũrĩ ona Kimani, mũtaramu wa ũrĩmi, na ningĩ tũrĩ na Bwana Simon, na ũyũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya arĩmi kuma kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Na tũtanĩkĩria, Bwana Simon, nĩ ũkwarĩtie ũhoro wĩgiĩ mũrĩmi gũthiĩ na mbere na kwĩhoka ũteithio, ona thengia wake gũkorwo na mũgũnda ũngĩmũhe umithio, gũkorwo ena ũhoti wa kũrĩma, no agakorwo ndarĩ aragetha gĩa kũigana gĩa kũmũteithia kũhingia mabataro make ma o mũthenya. Kũringana na ũrĩa bũrũri wa Kenya wĩkĩire mũthenya wa ũmũthĩ, mũrĩmi bado ndarĩ arahota gũtuĩka established ũndũ angĩtĩĩra ũrĩmi wake. Ũkona thĩna wa Kenya, niĩ kũringana na niĩ ta mũndũ ũkoretwo thĩinĩ wa ũrĩmi mũno mũno makĩria, ona ti mbura, thĩna ũrĩa ũrĩ Kenya ũratũma mũrĩmi aikare arĩ mũthĩni nginya ũmũthĩ, atĩ still ndangĩhota kũrĩha bithi, still ndangĩhota kwĩhe irio, onakorwo ta kũrĩa gwitũ no, northern gwĩtagwo Turkana maraheo irio o mwaka o ũrĩa maheagwo 1963, still no maraheo irio mwaka. Ng'ombe cia Mathai no irakua o ũrĩa ciakuaga 1960. Ngona kĩrĩa kĩrĩ kuo kĩrabatarĩka nĩ kĩndũ kĩretwo paradigm shift kana mwĩcirĩrie mwerũ wa ũrĩmi. Na nĩ kũrĩ kĩndũ niĩ ta mũrĩmi ndingiuga kĩranina the capacity ona ya andũ ethĩ kũrĩma, na nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩ Kenya gĩtagwo culture ya handouts, culture ya handouts, na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo dependency, atĩ andũ nĩ maradepend mũno kũheo, handout mentality, makadepend mũno na kũheo. No kona tarĩu andũ arĩa highly productive thĩinĩ wa economy rĩ, nĩ makinyĩte handũ meciria mao makahana ta marĩ crippled nĩ ũhoro ta ũcio wa kũheo. Koguo ũkona magĩcoka gũka mwena wa agriculture, ũkona andũ acio ti ta productive wega. Tarĩu ti politics tũkire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, no tarĩu ũngĩtana mũcemanio wa ciaca wĩte andũ ethĩ rĩ, ũhote kũgatha andũ ethĩ 50,000 matinda hau mũthenya mũgima rĩ, loss ĩrĩa bũrũri wathiĩ nĩ nene mũno, tondũ ko andũ acio magũthiĩte wĩra kũruta marĩhe o mũndũ 1,000, matingĩkĩhota mbeca nyingĩ andũ acio. So ningĩ andũ acio magĩa na ũndũ ũcio wa mentality ya kũheo rĩ, magĩcoka gũka na gũkũ mwena wa ũrĩmi-inĩ rĩ, makaga kũrĩma wega. Ũndũ ũyũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrabatarĩka change ya mentality ya ũrĩmi, ona with the government ĩra ĩratekio ũrĩmi wega. Na ũndũ ũngĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, farmer angĩrĩma age profit njega, there will be gũtigĩa incentive ya andũ angĩ gũka into farming. Rĩu nĩ twarĩma kahũa, watara cost ya kũrĩma na kĩrĩa ũkũruta kuma kahũa-inĩ, ũkona nĩ kĩndũ minimal. Kona mũrĩmi ũcio anogete mũno, ũrakora anake nĩ makũrega kũrĩma tondũ mona the condition ya the parents. The parents matũraga makayaga nĩ kwaga income njega, na tũra mwanake ũyũ nake oke aingĩre the same ũndũ ũcio. Koguo na atĩrĩrĩ, ona nĩ tũrabatara gũcenjia nginya the meciria nginya ma ateti, ona the social fabric thĩinĩ wa Kenya, nigetha kũgĩe na planning very elaborate ĩgũtũma nginya andũ ethĩ merirĩrie gũthiĩ kũrĩma nĩgetha magĩe na profit kuma ũrĩmi-inĩ. Koguo ngaigua kĩrĩa gĩtũmĩte mũno ũrĩmi wage gũkũra wega nĩ ũndũ ũcio wa kũbalance input na output. Ningĩ kũrĩ focus ĩrĩkũ in the country? Ta rĩu atĩ ta rĩu tũtirauga atĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno idle. Ta rĩu tũrĩ na ta rĩu tuge tũguo ngugaga atĩ nĩ twathiĩ siasa andũ ta 50,000. Andũ acio 50,000 mathire mũcemanio rĩ, aingĩ ti biacara mahingire, Most of them are idle people. Onako kũrĩ hingire biacara, ahingire yake nĩgetha ndĩgatuĩke vandalized. Koguo ona our way of doing business kana ona managing the country rĩ, nĩ tũramĩmanage ũndũ handũ ha gũtũma andũ marute wĩra wega rĩ, tũgatendi kũmaiga na kĩũndũ tũkũmarehere, nĩ tũkũmarehere handouts. Nĩ kũrĩgia ta rĩu ngĩũka nĩ ngũkorete program atĩ politics nĩ njĩkĩte nĩ mũno. So many young people no gũthiĩ mathiĩte everywhere. So ũhoro ũcio wa ũrĩmi rĩ, government ĩkaga kũnyita wega nĩgetha ũrehere arĩmi faida. So I feel the problem ĩrĩa ĩrĩ kũu in the country nĩ mũbango wa the country, focus ya to bring profit to farmers na ku encourage idleness. Ĩkũ encourage idleness. Ta rĩu ngĩtana Kenya, andũ arĩa idle nĩ aingĩ mũno. There's a lot of idleness. Tata njũria kĩũria kĩu kĩngĩ. Reke twambe tũthiĩ gwĩ Kĩmani, nĩ ngũka gũkũria kĩu kĩngĩ. Bwana Kĩmani, ũgĩthikĩrĩria Simon na nĩ aria na ũritũ mũingĩ mũno tondũ nĩ akĩonete arĩmi marĩmĩte mĩaka mĩingĩ, na nĩma wĩ mũndũ mwĩthĩ ũngĩrwo thiĩ ũkarĩme ũcoke wone ũrĩa mũciari waku atũire, onawe ndũngĩenda ona kaba ũthiĩ mũng'etho guoka kĩbarũa kĩa 200 ũrute wĩnũkie magana maku merĩ. Na nĩ aria ũhoro wĩgiĩ gũcenjia mwĩcirĩrie witũ. Gũcenjia gũkũ kwa meciria kwagĩrĩirwo kwambĩrĩria nao, tondũ tũrĩ na honge cia thirikari, tũrĩ na ministry, tũrĩ na kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo ũrĩmi, tũrĩ na andũ aya ethĩ, tũrĩ na aciari aitũ arĩa mararĩma. Gũcenjia gũkũ kwa meciria nĩgetha ũrĩmi ũtuĩke biacara, kana mũrĩmi arĩmenyaga mũico wa mweri kana mũico wa kĩmera gĩkĩ ona niĩ ngũthiĩ bengi ngĩthekaga ta andũ arĩa angĩ. Thank you. Ndĩ ndathikĩrĩria ruo rũrĩa mũciari na mũrĩmi wĩ haha aragerera, na nĩ ageria kumũkania ndeto nyingĩ mũno na nĩ aciuga na nĩ ciataũkĩka wega, na nĩ arũithia o mũndũ o mũndũ kuma kũrĩ arĩmi, kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ na kuma kũrĩ atongoria aitũ, na kĩragwo ngĩthua atongoria itikinyagĩra nyeki. Nĩ ngwenda kwamba kuga atĩ narrative ĩrĩa ĩkoretwo kuo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ti ya gwĩkĩrĩra ũrĩmi, na ũngĩthikĩrĩria ona mohoro maitũ na maũndũ marĩa kaingĩ tũkoragwo tũgĩhĩmbĩria mũno na gũkũ matũũra-inĩ, ona ndeto iria ikoragwo ikĩhũrahũrwo nĩ andũ kambĩ rĩrĩa maumĩra kambĩ-inĩ hao kana mburoti-inĩ hao, nĩ maũndũ manini mũno mangĩrwo ma ũrĩmi maragĩrĩrio. Na ona ithomo nyingĩ cingĩtanwo cia arĩmi, tondũ ona njamba icio njĩthĩ kana andũ arĩa marĩ na hinya matigĩkoragwo ũrĩmi-inĩ mũno, no athuri arĩa hihi akũrũ magũka kana hihi andũ arĩa magĩikangĩtie matukũ. Njuge atĩrĩrĩ, mĩbango-inĩ itũ kana mĩtaratara-inĩ itũ ya gũthondeka mawatho thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ, ũngĩrora bills iria nyingĩ ciĩkagĩrwo kana mawatho marĩa maingĩ mahĩtũkagio rĩ, nĩ manini mũno makoragwo makĩgeria kũ empower mũrĩmi kana kũmwĩkĩra hinya kana kũmũiyũkia. Ũgekoragĩra rĩngĩ tiga tax irongererwo kana tiga igoti rĩrongererwo rĩ, ũgakora hatirĩ na ũndũ wekwo wa kũ encourage mũndũ mũnini gũkorwo akĩrĩma. To ũguo tu, nao andũ arĩa rĩu anini, tondũ aciari acio ũraigua mana hau gatene ti aingĩ mahotire gũthiĩ thukuru, koguo ti andũ aingĩ rĩu, na kwĩragwo ndũngĩthomithia kĩndũ gĩkũrũ kaũndũ kerũ, tondũ hihi o ũguo kuga marutaga wĩra na history, onakorwo nĩonete ũndũ fulani nĩguo ageragia gũcokera. Koguo anake aya nao anini marathiĩ gũthoma, institution iria ciĩkuo today itirahinyĩrĩria mũno wĩra wa kũruta na moko. Ũgakora andũ aingĩ mekĩte soft skills cia maũndũ mangĩ, na ta rĩu ona ũngĩthiĩ handũ cukuru ĩkorwo nĩ ĩthomithagia kothi ingĩ na ĩgathomithia ngirigaca. Thukuru imwe tũĩ ta cia Rodi Gatoni na gũkũ Naikuru kaingĩ ciũĩkaine cio cia ngirigaca. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ ũrore arutwo arĩa mareka kothi ingĩ nĩ aingĩ kũrĩ arĩa mareka ngirigaca. Nĩ ũkorwo ndũngĩ ma divert nĩ ũndũ wa kuona kaũndũ karĩa aciari maragerera rĩ, makona ti ũndũ ũngĩenda kũ associate naguo. Koguo narrative ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ atĩ ũrĩmi wĩna hathara nene mũno, na arĩmi makageria kwaria ndeto icio mũno, na gũgakorwo atĩ nĩgetha thirikari ĩthondeke mbia no overtaxire mũrĩmi. Koguo ũgakora ũrĩmi ũcio nĩ ũrabatara mbeca nyingĩ mũno nĩgetha na ti sustainable. Koguo wa mbere nĩ njuge atĩ ateti aitũ kana ũhoro wa ũteti ũrĩa tũwoete nĩ twagĩrĩte kũwerekeria na njĩra ya ũrĩmi na kuonithia andũ ũrĩmi. Hĩndĩ ya COVID nĩ waiguaga o mũndũ wothe arũgama kanitha akauga na andũ mekĩre karembeko, wathiĩ wabici ya cibũ gũtirĩ ũtungata gũtarĩ karembeko. Ũgekorerera ateti aitũ mangĩoya kaũndũ kau merekerie arĩmi aitũ na njĩra nene mũno, mekĩre Ũndũ ũcio mũrurumo rĩ, nĩ ũkũhota gũkinyũkia na mbere wega makĩria. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, ateti aitũ kana constituency level, ta gwitũ Mathioya rĩ, kana kũrĩa kũngĩ, kana Murang'a, kana wodi ĩrĩa nyumĩte ya Gĩtugĩ rĩ, mbeca nyingĩ ciĩkĩrĩtwo basarĩ-inĩ, mbeca nyingĩ ciĩkĩrĩtwo barabara-inĩ, ũgekorerera hathara ĩrĩa mũrĩmi. Ta rĩu barabara ithũkaga nĩ maĩ. Maĩ nĩmo matuaga barabara. Maĩ macio maumaga kũ? Maumaga mĩgũnda-inĩ. Maumaga mĩgũnda-inĩ nĩkĩ? Tondũ matinanyitwo mĩgũnda-inĩ, koguo moka na tĩri na makua tĩri ũrĩa barabara ũrĩa ĩrathondeketwo. No ko mũrĩmi nĩ anyitire maĩ macio na mũtaro rĩ, mbeca iria mũmbunge wa wahũthĩra gũthondeka barabara ndangĩahũthĩra gũthondeka kĩ barabara, angĩacicokia ũndũ-inĩ ũrĩa ũngĩ. Ningĩ korwo mũgũnda ũcio nĩ wakorwo wĩna umithio rĩ, mũrĩmi ũcio ndangĩabatara 2,000, nĩ angĩathiĩ ethe, nĩ angĩona mbeca icio na raithi makĩria. Koguo nĩ kũngĩekwo ũndũ ũngĩ kana ũtuĩria makĩria. Koguo njuge atĩrĩrĩ, mbeca iria nyingĩ irahũthĩka thĩinĩ wa igĩna iria tũhetwo cia gũthondeka matũra-inĩ maitũ rĩ, itirathiĩ maũndũ kana mĩbango-inĩ ĩgiĩ ũrĩmi, ĩrathiĩ maũndũ-inĩ mangĩ marĩa marakenia mũingĩ kana marĩa tũngiuga marĩ moteti, politically correct. No ũgekorerera maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩteithia mũndũ fundamentally kana mĩthingi-inĩ ya arĩmi kana andũ atũri a thĩ ĩno rĩ, matinekĩrĩrwo mũno. Mĩrandi ĩrĩa thirikari ĩkĩrĩte rĩ, ĩrahutia maũndũ very national, nĩ tũgwaka ndemu nene mũno kũna ya kũrĩma, no ndĩra scale down wega kũkwĩra mũrĩmi atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno ĩngĩkĩrwo ngata yothe rĩ, maĩ macio tũmenjere karima gaka mekĩrwo haha rĩ, no magũkinyũkinyangie matukũ maigana ũna magũka nĩgetha ũkorwo wĩna kĩguni. Nĩkĩ gĩkĩ ũbatiĩ kũhanda nĩ gĩkũhũthĩra gĩtekũbatara mbura ĩrĩa ĩrauma na mũtaratara, atĩ ona kĩngĩhandwo ũmũthĩ rĩ, no kĩhote gwĩtiria riũa rĩrĩa rĩrĩ kuo, mbegũ ĩno nĩ ĩkũhota gwĩtiria riũa rĩrĩa rĩrĩ kuo, nĩ ĩkũhe umithio makĩria ona wĩgiĩ afya. Koguo njuge atĩrĩrĩ, CDF, mbeca cia CDF, na sorry nĩ gũgĩ divert ũteti-inĩ kidogo, to nginya ikorwo icokio thukuru, to nginya ciake wabici ya cibu, no divertwo ciĩke ũndũ ũngĩ wĩna sustainability, ũndũ ũngĩhota kwagarahũra arĩmi na njĩra nene makĩria. Nĩ tuonete ateti makĩhe andũ indo, na amwe nĩ manamahe indo very short term, ta rĩu arĩa maraheirwo mbembe itinagĩkũra, so hathara ĩyo ĩrathirwo, ihoro rĩu rĩtinacoka. No korwo no hote kũgĩa na program cina sustainability nene ta icio cia kũrĩma mĩtĩ, ũhoro wa gũthomithia arĩmi, ũhoro ũcio wa extension officer ũ-insistirwo mũno atĩ andũ acio mathiaga mĩgũnda-inĩ mahote kuona mathimĩra arĩmi benji. Na tondũ andũ arĩa me mĩgũnda-inĩ nĩ akũrũ rĩ, aya ethĩ tondũ nĩ marahota kũnyita ũhoro ũcio rĩ, baba wanyu ũnathimĩrwo benji no kuga hũrĩra kamũtĩ hau na haha, rĩrĩa ndona mbia nĩ ngenja benji ĩyo. Arĩa twĩna ũmenyo na twĩna ũhoti ona wa kĩmwĩrĩ na mbeca, hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ thigũkũ kana rĩrĩa twathiĩ marũtha, handũ ha gũtinda ũkĩoya mahiga njimu, thi wenje benji ĩmwe yanyu yothe, ũikie tĩri wega na wĩke maũndũ marĩa mangĩ mabatiĩ gwĩkwo nĩgetha tĩri waku ũhote kũnyitĩrĩrwo. Yes. Thengiũ mũno, bwana Kimani. Na kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa matũra-inĩ nĩgetha tũnyitanĩre na Theuri wa Mbogo kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Reke tũigue arĩmi a gũkũ kana nĩ meharĩrĩirie na kana marĩ na ũmenyo wa ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo nĩ magĩka nĩgetha magunĩke na mbura ĩno. Wona twacokereria, tũgũcoka na mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Gĩcimo Joseph. Thengiũ mũno. Ũrakinyamũkĩra wega kuma itũra-inĩ rĩa Ambon, na mbura nĩ ĩkĩringĩte matũra-inĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na kĩringa kĩrĩa kĩrĩ ho na kĩrĩa gĩthiĩte gĩthiĩte na mbere kũrigicĩra arĩmi nĩ kana mbura ĩno hihi nĩ ya kĩmera, kana nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩhanda, na hihi mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura kana hihi nĩ kũmateithia. Ngongeneria na mũrĩmi ũmwe thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Ambon. No nyende ũkĩambĩrĩria na rĩtwa rĩaku na ũkĩnjĩra hihi we ta mũrĩmi nĩ ũrakoragwo ũgĩeterera mbura ĩno gũkorwo ĩkiura mahinda-inĩ maya. Ha, marĩtwa nĩ Abel Gĩthaiga, na ithuĩ tũtiretereire mbura ihinda rĩrĩ, tũretereire mbura mweri ũyũ ũngĩ, no nĩ ĩrokire makĩria na ĩrarehe athara nditũ. Na hihi nĩ hathara ĩrĩkũ we ta mũrĩmi ũrakorirwo ũgĩtwarwo nĩ mbura ĩno ĩrathiĩ na mbere na kura? Ũngĩrora mũgũnda nĩ ũkuona mbembe, mboga, waru ciothe nĩ ihũrĩtwo nĩ mbura, ĩni. Na hihi we nĩ ũratanyĩte mbura ĩno ĩkiura ĩgũkorwo ĩkiura mahinda-inĩ maya, na thirikari nĩ ĩrakoretwo ĩharĩrĩria arĩmi gũkorwo atĩ nĩ maharĩrĩrie mĩgũnda yao nĩgetha makorwo makĩhanda? Aca, tũtiharĩrĩirio handũ, ĩĩ. Thengiũ mũno. Toguo mũrĩmi ũcio akorwo agĩtarĩria nĩ atĩ matirakoretwo matanyĩte mbura ĩno nĩ gũkorwo ĩkiura mahinda-inĩ maya. Ngongeneria na mũrĩmi ũngĩ aho ũguo akĩnjĩra hihi mbura ĩno ya kĩmera kuhĩrĩria aho ũguo, mbura ĩno ĩrathiĩ na mbere na kura, nĩ mũragĩkĩmĩtanyĩte ta arĩmi? Ah, thengiũ mũno. Ha, marĩtwa njĩtagwo Reverend Miano kuma Amboni, na ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩrĩa rĩ rĩmwe rĩrĩa rĩhũnagia Nyĩrĩ mũno na irio. Tondũ gũkũ nĩkuo kumaga waru, nĩkuo kumaga mboga, na nĩ kumaga oro na mbembe. Na ithuĩ tũtirerĩgĩrĩire mbura ihinda rĩrĩ, twerĩgĩrĩire mbura mweri wa gatatũ, wa kana ũrĩ harĩa yuraga. Rĩu kĩrĩa tũrarigwo nĩ kana hihi mbura ĩno nĩ ya kĩmera kana ti ya kĩmera. No rĩu nĩho tũroria thirikari ĩtũteithie, tondũ nĩ ĩrĩ macini njega mũno, ĩtũmenyithie kana mbura ĩno nĩ ya kĩmera, kana twagĩrĩire kũhanda kana tũtiagĩrĩire kũhanda. Tondũ matukũ marĩ ho nĩ tuonaga extension officers magĩthiũrũrũka gũkũ magatwĩra kana mbura ĩno nĩ ya kĩmera kana ti ya kĩmera. Rĩu tũrarigwo kana nĩ kũhanda kana nĩ tũhande ningĩ mweri wa kana tũcoke o mĩhuko rĩngĩ tũgĩre mbegũ tũhande. Na hasa itũra rĩrĩ, tondũ backbone yao nĩ ũrĩmi, rĩmwe nĩ tuonaga tũngĩhĩngĩcania hanini ũhoro-inĩ wa mĩhandĩre na mbura nĩ tũhũtaga, na rĩu twahũta nĩ tũgũthĩnia thirikari, na handũ ha tũthĩnie thirikari, thirikari kabe tũtũmĩre extension officers, Minister of Agriculture through our county government of Nyeri, matwĩre kana mbura ĩno nĩ wega tũhandĩre kana ndĩngĩ. Rĩu tũrarigwo, rĩu tũroya mbembe kana mbegũ tũgathiĩ kũhanda, tũkauga twathiĩ kũhanda mabebe, nĩ tondũ ingĩkagĩra nĩ mbembe, ingĩkaga kwagĩra nĩ mabebe. No njũrie hasa thirikari, ta rĩu kũraurire mbura ĩrananga mbembe, rĩu irananga mboco kana iria ciothe cirarĩ mũgũnda, ĩranangĩte nginya thara. Rĩu tũtũmĩre extension officers twĩre atĩrĩrĩ, mbembe cirathũkangirio rĩ, tũtemeire mabebe kana tweterere cikũre? Koguo no ndingĩũrie through the county government, through na haha ndĩraria ũhoro wa governor witũ twendete ũgwĩtwo Mũtahi wa Kahiga, atwĩre atĩrĩrĩ, atũtũmĩre extension officers matwĩre kana tũcitemange kana tũhande rĩngĩ. Ona tũtiũĩ, tondũ ithuĩ nĩ kũrĩma tũrĩmaga, no tũtirĩ na ũhinya ũcio wa kũmenya kana rĩu yathũkangio ũguo nĩ kũrĩmĩra, kana matu advice, tondũ nĩo mena technical advice, matwĩre nĩ ndawa irĩkũ tũngĩhũthĩra nĩgetha okorwo nĩ ta mboga ici ũrona haha ũguo, cikũre rĩngĩ wega, tondũ harĩa irakinyĩte gũkũmba. Ũngĩtara hathara ĩrĩa ĩthiĩtwo nĩ mũrĩmi ũyũ, arabatara tu o extension officer oke amwĩre atĩrĩrĩ, hũthĩra ndawa ĩno na ĩno nĩgetha mboga ĩno ĩkũre. Na nĩ magũkorwo matwĩrĩte kana mbura ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere kana ndĩrathiĩ na mbere, tondũ na twahanda rĩu harĩa mbura yuragĩra mweri wa kana rĩ, ciaumĩra rĩ, nĩ ciũmaga, na makĩria mũno mboco na mbembe. Thank you. Nĩ wakiugĩra kuma kũrĩ arĩmi aya magĩkiuga atĩ matiratanyĩte mbura ĩno ĩgũkorwo ĩkiura ihinda rĩrĩ tene, na ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kura nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ĩgĩcũngĩrĩria mwanangĩko, nĩ amu mboga ici ciĩ thutha wakwa nĩ ihũrangĩtwo nĩ mbembe ĩrĩa kana nĩ mbura ĩrĩa ĩrakiurire na ĩragĩcithũkangia o hamwe na mbembe. Na rĩu magakĩũria thirikari gũkorwo ĩkĩmatara na gũtũma maabitha a ngirigaca thĩinĩ wa matũra maya, nĩgetha makĩmatare kana matare arĩmi ũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka na mbura ĩno ĩrathiĩ na mbere na kura. Na kuma gũkũ Ambon, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni, kaunti ya Nyĩrĩ, ngĩcokia mwaro studio, ngetwo Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri wa Mbogo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na nĩ kĩmako kũrĩ arĩmi acio. Tũcokererie mwena ũyũ ũngĩ na Mũrage kuma kũrĩa kwa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera. Ndiũĩ arĩmi acio nĩgetha irio icio ciothe cikinye hau na rĩngĩ ona cianangĩke ũguo nĩ mbura ĩno ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, hihi nĩ mabuatĩte riboti cianyu cia ũrathi kana mahandĩte na maĩ? Wa mbere ndĩre mũrĩmi ũcio ũrĩa ũkoretwo ndauga ũhoro wa mental health, mũrĩmi ũcio nginya ũrĩa ũrona pain ĩrĩa ĩramũtura, tondũ nĩ kabici ũcio na nĩ ũraigĩrĩire na ũrarĩ na matanya. Ũngĩrora mwena wa Amboni rĩ, tondũ mĩno ĩkĩrĩ ũguo rĩ, aya marĩmĩte na maĩ no magataimĩria nĩ thoko wega, no nĩwona mbura yoka ya kĩmera, nĩkĩo nginyaga magugia atĩrĩ harĩ rĩu arĩmi ũguo ũrĩa ambĩrĩirie kwaria wa gĩtũngũrũ rĩu ũyũ nĩ ũngĩ. No wa mbere, reke nyambe njokerie referent ũcio ngatho, na nĩ wega ũguo kuma ũcio bwana Miano, tondũ aria kĩrĩ ũguo nĩ aria ũhoro wa extension services, acio nĩo tũ-advisaga, nĩo marĩkoragwo makĩaranĩria nao ĩrĩ maina mũndũ wake wa extension ũguo. No nĩ wega amenya atĩ mbura no ĩrathiĩ na mbere na kura ũguo, rĩu oria wega na ndĩgũkorwo ĩgĩkĩa ũguo rĩu aretigĩra. Koguo rĩrĩ, mambe mareke mbembe icio, tondũ ikĩrĩ o mĩgũnda rĩ, kĩrĩa makũhota kũrikava, tondũ ta rĩu tũtihotaga gũkorwo na weather based insurance ya mĩgũnda mĩnini, itondũ ta rĩu ũguo nĩ mũrĩmi ũigagĩrĩra. No nĩ wega ũrĩa ndarora mataimithĩtie na mbura nĩgetha ũke yumĩrĩtio nĩkĩ nĩ ahandĩte na maĩ, no nĩ nĩ akorwo agĩthiĩ hathara. No rĩu nĩ nguga wega atĩ arĩmi acio nĩ magĩthiĩ hathara ĩyo, no nĩ wega ũguo maroria andũ a extension rĩu makindĩra o kiugo kĩu atĩrĩ, o rũhonge rwa thirikari rĩ, nĩ rũrĩ wĩra waruo rũgakinyĩria rũũ rũngĩ, tondũ rĩu acio nĩo marĩaranagia. Wa kerĩ, to andũ a extension nginya macibũ rĩu rĩ, tondũ wa mbere kũngĩgĩa ng'aragu, kaingĩ advice yumaga he mũndũ wa ngirigaca, no ng'aragu yoka rĩ, mũndũ yandĩkithagia rĩtwa kwa cibũ atĩ mũciĩ wakwa kĩ koguo ĩtuĩkaga A security situation. Koguo nĩ manyitane, tondũ gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ kuga gwakwa nĩ kũhũte kwa mũndũ wa ngirigaca, athiaga gwa cibũ. Koguo macibũ nĩ manyitĩrĩire magĩgĩa baraca ciao ũguo rĩ, mainagia andũ wega. Koguo nĩkĩo tũkorwo tũgĩthomithia different levels, tondũ cibũ nĩ akũhota ena baraca areta rĩu kĩrĩ ũguo. No kaingĩ thĩna ũrĩa ũngĩ tũgĩaga rĩ harĩ arĩmi au, ngwaria on behalf ya andũ a extension na Simon nĩ aria ena ruo ũhoro wa handout. Twĩtaga andũ tũmathomithie, maratũria mũratũrĩha atĩa? Ĩta mũcemanio na mũtaaramu no akwĩre wa wĩ wa meteorology kana mũndũ wa ngirigaca, uge nĩ ũroka gũthomithia andũ, marakũria ũratũrĩha atĩa? Gũthoma. Twĩyũrie, ũroka gũthomithia andũ, magakwĩra ũmarĩhe magũthikĩrĩrie. We ũrathiĩ cukuru ũkarĩhĩtwo kana nĩ ũkoragwo ũkĩrĩha? Rĩu kĩrĩa tũrenda nĩ culture ĩyo ĩrakirĩtirwo nĩ politics, atĩ gũka nginya wetwo handũ ũgunĩke ũramba kũria mũkũndĩha kĩ. No imagine ũgeta mũndũ ũmũthomithie kĩrĩa abataire kũhanda mũgũnda wake, agakwĩra ũmũrĩhe na nĩ gwake na agetha agatwara ikũmbĩ rĩake. Rĩu ngĩigua rĩu those are the challenges rĩu iria ikoragwo ciĩkuo. Harĩ mawĩra maya ma thirikari maracenjirie. Tene ũguo ngugĩte nĩ gwakorwo na mũthenya wa mũnanda wa gũtheria kĩrĩa nĩ twetagwo baraza, mũgathiĩ gũthikĩrĩria kĩndũ kĩndũ roko kana tiguo. Rĩu ũguo extension yũkaga gathima arĩ kaũndũ kamwe na mũtaaramu wĩ mwena ũrĩa wongĩathimĩirwo mũtaro ũguo rĩ, wakoragwo arĩ watho wenje, wakoragwo arĩ watho na ũngĩringana the late Murumutisia kwarĩ na project ya soil and water conservation. Rĩu rĩ nĩ tarĩ voluntary rĩu atĩ kĩrĩ ũguo. Rĩu nĩ tũkwenda tũrore mawatho ma bũrũri ma soil and water conservation. Bũrũri ta Rwanda ĩkoragwo ĩrĩ mandatory kwenja mĩtaro, bũrũri ta Rwanda rĩu ũguo. Haya, hena kĩũria kĩngĩ kĩ haha na gĩkĩ kĩraringana nawe. Ndatũmĩrwo nĩ ndagĩtarĩ Clement Kamaro kuma kũrĩa Kahawa West. Mũtongoria aranjĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ waki wa manyũmba na ngwa na heni, kaingĩ hĩndĩ ya mbura andũ nĩ metigagĩra arĩa maikarĩte nyũmba ciĩ kũndũ kũraihu. Ta era mũtaaramu atarĩrie. Thengiũ mũno. Ũhoro wa ngwarĩ nĩyo lightning, kaingĩ nĩ ũkoraga Ĩheni. Ĩheni. Oh. Nĩ ũiguaga ta rĩu ta na gũkũ gĩthii na kĩrĩa na gũkũ western kuraga mũno rĩ, wonaga rũheni mbere yaku na ngwa na nĩ ũiguaga atĩ kaingĩ anga wekĩra nguo ya red kana igacina TV, tondũ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩ highest. Rĩu nyũmba, andũ a National Construction Authority, he kĩndũ gĩtagwo lightning arrester ĩyo. Rĩu ũguo nyũmba igĩakwo rĩ, tũraciuga thikũ ici na thengio nĩ ndagĩtarĩ ciĩkwo climate proofing, atĩrĩ wa mbere no gũke lightning, tiga gũ take chances tondũ rĩkagĩra o mweri ithe ti during the design of the kĩ ona meter box ya thitima ithe ndĩhũragwo wathi harĩa rĩu ũguo. Koguo rĩ, ona ithuĩ nĩtwĩkĩre kĩ kĩgũ cia kũgitĩra kĩ lightning, tondũ ũũ kwĩna ũgarũrũku wa rĩera rĩ, mbura ĩroka ĩrĩ nyingĩ ĩ off season ndĩ noguo ĩrokire ĩgathũkia na ĩgacoka ĩgathũkia nyũmba yaku. Wa kerĩ, mawatho ma ũgekĩra rain water harvesting, maĩ marĩa ũragetha wangĩkorwo kĩanĩ kĩa 50 by 100 rĩ, no assume nĩ maĩ maigana ũngĩkorwo ũgethete na ũkenjera wakorwo nĩ irima o kũu ũkamahũraga ũkamatũmagĩra. Koguo nĩ nĩgetha kũnyihia, tondũ ta rĩu tũrathiĩ o tũkĩnyihagia kũndũ kũrĩa kũngĩnyua maĩ mataũni, tũgĩkagĩra kaburu, tũgĩkagĩra rami, andũ othe marenda o hao hagĩe rami. No tũbatiĩ twĩrore atĩrĩ, nao mũihũro, mbura ĩraura 20 millimeters gũkaihũra kũndũ guothe maĩ. No o nyũmba o nyũmba ĩngĩkorwo nĩ yatega maĩ mayo rĩ, ĩtũ reduce marĩa mena benefit igĩrĩ, ma reduce hathara ĩrĩa ĩngĩũka. Wa kerĩ, magũteithie mbura yakĩa. Haya, kĩũria kĩngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kaingĩ nĩ wonaga hĩndĩ ya mbura thitima nĩ ciũraga mũno, either icagi-inĩ, either gũkũ mĩciĩ-inĩ, ũhoro wĩgiĩ mĩtĩ kũgwĩra waya cia thitima. Mũrĩ ta arathi a rĩera, rũhonge rwanyu hihi kũrutithania wĩra rĩngĩ na honge cia thitima kana rũhonge rwa thitima? Ta rĩu ngamba ngũkwĩra, tondũ thitima yambaga gũthondekwo nĩ KenGen, ĩgacoka ĩgasupply nĩ Kenya Power. Ta rĩu KenGen twarutaga wĩra nao demu ici, the Seven Forks Dam ici rĩu kĩrĩ ũguo, nĩ tũkoragwo tũkĩmera o wiki kana o mũthenya mbura ĩgũkorwo ĩigana atĩa, nĩgetha ta rĩrĩa wona yakinya kũihũra rĩ, makarekereria. Nao Kenya Power rĩ, ta rĩu tondũ tugire central gwitũ tũhandire mĩtĩ wega rĩ, wĩ ribu rĩ, rĩu ũrakora nĩkĩo andũ maugaga atĩrĩ mbura Kenya Power nĩ manũra ĩ thitima yao. Nĩmanũra. Hatigwo rĩu ũguo na ngarama ĩrĩa ĩkoragwo ĩthiĩte ĩkorwo ĩ nene mũno. Andũ aitũ tondũ nĩ mahandire mĩtĩ rĩ, waya cia thitima ira rĩu irĩ gatagatĩ wa kĩ wa honge rĩu ciakĩrĩ ũguo. Koguo nĩ wega Handũ ha gũkaga kũrenga o karĩa kahutia rĩ, kamũira mbura yurĩte kana ona akorwo thaa ici irathiĩ na mbere kura rĩ, mangiuga nĩ marahoria thitima mathaa 2 bara ĩno itũ rĩ, nĩ tiguo? Handũ ha kũrengwo hau rĩ, tũgatue na mĩtĩ mĩingĩ nĩ ya mĩbariti kana mĩtĩ ya mũcindo ũguo, ĩkabiekwo ĩkaburwo ũrĩa tugaga kũbura, ĩkũrenga wega mboindi ũguo, icio igatũmĩka, tondũ rĩu mũtĩ ũmwe no mbura ĩroka ĩna rũhuho ĩkanyitithania waya, thitima ikora. Na tũtwarĩte thitima icio ti cia kuona tu, kwĩna gasaluni, kwĩna mũndũ wa gũcinĩrĩra mathaa 3 thitima ciũrĩte kũrĩ kwa mũndũ gũtanungaga gĩtũngũrũ. Ndũgerie kwaria. Aya, thank you Mũrage, na no tũgũthiĩ na mbere nawe. Nginya ciũria nĩ nyingĩ mũno makĩria iria cirakĩũrio mũndũ anjũria monsoon weeds. Tambe tũikĩrie, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria. Ũkĩririkane nĩ tabarĩra ya uge waku. Ũngĩkorwo wĩna kĩũrio gĩothe, twandĩkĩre kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe, na nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio nĩ ataaramu arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio. Yangu inakuwaga hiyo stingo ya Mike Tyson. I feel fit jojo, nasikia mwili imekubali. I'm going for win. Naenda ku win bwana. Kuna kurudi nyuma. Nimetoka na nimeamua kama mbamba. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Haha no ngie Garissa Road, 10 minutes drive only kuma Thika Smart City ĩrĩa ĩratuo Duo Carriageway, na mũgũnda witũ wĩ 10 kilometers only kuma haha junction ya Kilimambogo, na barabara ĩno nĩ yanjĩtie gwĩkĩrwo rami. We wonaga tarĩ hinya kwĩgwatĩra mũciĩ waku Thika Smart City, ihinda rĩaku nĩrĩo rĩrĩ. The Havulands Limited tũrakũrehera Serenity Estate Phase 2 Kilimambogo 50 by 100, tũrakwenderia 400,000, na ũkĩgũra na installment tũgakwenderia 450,000, na deposit nĩ 100,000 peke yake. Tũcerere ofici-inĩ Thika Elika Plaza kana Ruiru Town Greek Towers. Thimũ nĩ 0707 177 177. Nufaika na dhahabu leo. Kindu kia mbere uri murimi ni wega kumenya tiri waku wikaire atia, na ni twiraga murimi kungihoteka geria tiri ucio waku uyu uthii uthimu. Maria tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Abunge gwĩkinyia mũciĩ kwa mũmbunge Johana Ng'eno kũmũcakaya. President William Ruto kũria kũgĩa na thayũ gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East. Serikali ya Mheshimiwa Rais iko chonjo, imejiandaa ya kusaidia Wakenya wale ambao wanaweza athirika na mafuriko. Na Minister Ruku kũria arĩmi matikanyue mbura na mũtwe na mehũge. Gĩkorwo atũraga muoyo mwathani ũngĩgacokeria we no ngakena. Maumagarire matekũhũra riboti, tukaigua kĩrũgũya, tukaigua karatina, gũtoĩkaine kũrĩa matũraga. O harĩa ũrĩ ndakũthaitha mwana wakwa ũka. Bamĩrĩ ciao igĩtigwo irĩ na maithori. Kũrigwo atĩrĩrĩ, kathire kũ? Ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka maya mothe kũrĩ na mwĩhoko wa bamĩrĩ ici gũcokanwo na endwa ao. Nĩ tũkwendete mũno na nĩ tũkũmicaga. Ũngĩgoka nguone na maitho ma mwĩrĩ ũyũ nĩngakena na ngĩre Ngai nĩ thengiũ. Nyitanagĩra na niĩ Sam Njuguna Tũkĩhungura matũũra-inĩ na kũrũmĩrĩra makinya ma arĩa morire na tũkamahũndũra na mũciĩ tabarĩra-inĩ ya Wathire Kũ na Inooro TV. Twacokanĩria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũratwarana hamwe na ithuĩ, na ngatho mũno makĩria nginyagia arĩa mahingũrĩire Inooro TV thĩinĩ wa mĩkawa ĩtiganĩte, andũ makĩhurũkĩte, arĩa angĩ magĩthiaga na mbere na mawĩra mao, na gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgakĩona atĩ nĩ mũrathiĩ na mbere mũkiugaga atĩ nĩ gĩa bata mũno mũno makĩria. Na tũgĩcokereria kũrĩ we Mũrage, ũhoro wĩgiĩ projection cia mwaka ũyũ wa 2026, ũhoro wĩgiĩ gũcenjia kwa rĩera, kĩbarũa kĩanyu gĩcenjetie na njĩra ĩhana atĩa, na nĩgetha gũ keep mũrĩmi ona hihi kana Akenya makĩmenyaga ũrĩa rĩera rĩhana? Thengiũ mũno, ona wega wega nĩ kũũria kĩũria kĩu. Wa mbere, rĩrĩa CS Rũkwa kwaragia, yone interest rĩrĩa ĩgĩte harĩ bũrũri nginya harĩ ũhoro wa ũrathi wa rĩera, no nake nĩ auga andũ mahande na arora ũguo. Rĩu wa mbere nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, direction ĩrĩa tũgĩte nĩ ya gũthiĩ rĩu gũkinyĩra to mũrĩmi, ithuĩ tũkorwo tũkĩrora tũmetaga all the value chain players. Mũrĩmi nĩ arĩ mũndũ wa agrovet, nĩ mũndũ ũkoragwo na interest, andũ aya marutaga maproducaga mbegũ nĩ makoragwo na interest na weather forecast, nĩgetha mamenye ya kĩmera gĩkĩ rĩ nĩ irĩkũ magĩkate harĩ mũrĩmi, harĩ andũ a kwendia ndawa. Rĩu ithuĩ tũrenda ta rĩu cukuru ĩrĩa ngoragwo kũrĩa wa meteorological, nĩ tũrathondeka mathomo ma gũthomithia private sector. Tũrĩa tũraragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũroya rũni rĩ, bengi nĩwe ũbataire ĩkwĩre kĩmera gĩkĩ tiga kuoya ĩ, ũrĩa ndĩrona kĩmera ti Ti kĩega. No tũrona bengi no irathiĩ na mbere na kũheana oro ũguo. Akorwo nĩ andũ arĩa me biacara cia matinga, matinga rĩrĩa marenda kwambĩrĩria kũrĩma, ta rĩu nĩwona rĩu ũguo marakonfusirwo, angĩkorwo ũguo nĩguo mũrĩmi atetete rĩ, ĩ mũndũ wĩra wake nĩ arutaga wĩra wa plowing, rĩu acio nĩo rĩu tũrenda gũthomithia ũrĩa marĩ interpretaga weather forecast. Koguo projection itũ nĩ atĩ twandĩkĩte sector ciothe, tũkona mũrĩmi no me mũrĩmi arĩmi nĩ aingĩ, tondũ harĩ mũrĩmi wa horticulture twenda ataimithie na aya marĩmagĩra irrigation, na ũyũ ũngĩ wa rain fed, tondũ arĩmi othe nĩ aitũ. Wacoka aingĩ rĩu akorwo nĩ mũrĩmi wa ng'ombe kana wakorwo nĩ ngũkũ, toguo ngugĩte ũrĩa tũkwarĩtie ũhoro wa Nairobi, na ona reke ngũcokera Nairobi. Ũrĩmi ũrĩa ũrĩmagwo urban centers ũkoragwo ũrĩmi fully commercial. Ta rĩu nĩ ũrakora nginya mwakĩre wa nyũmba, mbura ĩkaura ĩgoka ĩkoraga tũcui twaku, hatiguo rĩu ũguo, na thoko ĩrĩ o gũkũ ũguo. Koguo nginya ũrĩmi nĩ ũrenda twarora nginya design harĩ transporter, mũndũ nĩ arathiĩ ta rĩu nĩwona kĩndũ ta iria, na nĩkĩo tũkugaga na Simon nĩ augire wega, entry point ya youth wakorwo nĩ harĩ ngirigaca rĩ, rĩngĩ no ũhote kwaga gweterera ng'ombe mĩeri 9, no ũngĩmwĩra akuage iria rĩu rĩ, nĩwanyita rĩu gũkua iria ĩ entry point harĩ ũrĩmi. No ũngĩrora ũngĩoya iria rĩa mũndũ ũmenye thikũ ici woya iria rĩa mũrĩmi nĩ ona rĩngĩthiĩ ngari yage gũkinya nĩ ũrĩa barabara ĩthũkĩte. Rĩu koguo transporters nao rĩ, nĩ marenda gũkorwo makĩmenya rĩera rĩhana atĩa, nĩgetha mamenye kana nĩ matinga ma kũruta indo mĩgũnda ũmũthĩ. Rĩu ithuĩ ta rũhonge rwa rĩera na our county director acio 47 twĩ nao kũrĩa, nĩ twenda kwĩhoya honge ici ingĩ, tondũ wakorwo ũrĩmi ũrĩa wĩ kĩrĩma nĩ different na ũrĩa ũrĩ coast, kana tiga rĩu ũguo na players koguo no different. Nĩ tũrarora wakorwo rĩrĩ kambuni imwe nene nĩ irĩ nginya andũ a wa extension, ĩ kambuni ici private ũguo. Na rĩu nĩ wega nĩ njoka ngakena tũkagĩa lead farmer harĩ mũrĩmi woraga andũ makiuga no ũrĩa gwake gwĩtĩkaga atĩa, kũrĩ andũ marĩmaga nĩ kuona ng'ani arĩma, kana tiguo rĩu ũguo. Rĩu arĩmi acio nayo tũkoragwo tũkĩmeta ciũngano-inĩ tũkauga atĩrĩrĩ, ng'ania rĩu kuona andũ ona mataranagĩria maikagio ritho makona, na nĩ wega mũno mũndũ agĩkobio nĩ kaũndũ kega. Koguo ithuĩ ta rũhonge rwa rĩera tũkũthiĩ ona mbere macini citũ, feedback yanyu nĩwe tũmĩte tũkorwo tũkĩ improve our services. Twaririe ona MAD, it's Friday. Rĩu thaa ici rĩ marerio o rĩngĩ, rĩu tũgĩe mathaa merĩ na hĩndĩ ĩngĩ ciarĩ ndagĩka 15, na ataaramu matiagĩte o hingo ciothe weta nginya arĩa ma ta rĩu tũrarĩ na Dr. Bithi ararĩ your sister Bibi kũrĩa mwena wa Kitui, nĩ tũgakorwo tũkĩaria nginya na lugha ciao, tondũ ta rĩu mũndũ aiguaga wega ũkĩarĩrio na lugha ya kwanyu, tondũ ta rĩu korwo ndĩraria na Gĩthweri gũcoka gũtafsiri. Koguo nĩ nguga atĩ kuma harĩ rũhonge rwa rĩera nĩ tũgũkorwo tũgĩ support na tũkĩheanaga. Na wa mbere ũmũthĩ nĩ ndauga nĩ gũtũraga twĩkaga ũguo na andũ aingĩ matirona, nĩ tũrutaga forecast ũmũthĩ ya wiki ĩno gũkorwo kũhana atĩa, na rĩo rũciũ kĩroko all the 47 county direct nao makaruta. Cia counties. Cia county. Ithe tiguo andũ aingĩ matiroĩ icio product tũkoragwo nacio no nyendio nao na namba nginya yakwa na wahe andũ nĩ ngũma connect na directors a county icio. Kaingĩ each county ĩrĩ na WhatsApp group, makongererwo nigetha akoragwo akĩmenyita gĩka atĩa, to rĩngĩ ĩrĩa ĩrutagwo nationally nĩ kuga generally bũrũri ũkorwo ũhana atĩa, no focus ĩrĩa ĩngĩhota gũteithia mũrĩmi kana mũndũ ũtũmagĩra weather information nĩyo ya county. Kia mũico biũ tũkĩrĩkia, tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ climate change na maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkwo magĩcenjagio nĩgetha rĩera ritũ rĩtigagĩthũke na tũtigagĩkorwo na bũrũri mũmũ. Target yanyu nĩ kĩ hihi ũhoro ũyũ wĩgiĩ climate change, na rĩngĩ makinya marĩa mũngĩona mabatiĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩrwo? Ta rĩu kaingĩ mũno rĩ, ona evidence ĩrĩa ĩrĩ ho rĩ, Africa nginya Kenya rĩ, tũticontributaga mũno ino, tũtireka a lot of industrialization. Kĩrĩa tũrahĩtia na kĩrĩma kĩo ndĩrakena ithuĩ twĩkĩte wega Kenya mũno in general rĩ, challenge ĩrarĩ ya ũtemi wa mĩtĩ. No nĩwona kaũndũ gaka karokire ũrĩa mchungaji akugaga, chairman akugaga, paradigm shift yokire na kĩndũ kĩa sustainable, nginya project ĩno ya ministry itũ ya together government atĩ kũhanda mĩtĩ 15 billion trees. Trees iria ingĩkorwo i sustainable nĩ fruit trees na fodder trees, mũtĩ ũngĩrĩo nĩ kĩ nĩ ng'ombe. To ta rĩu ũngĩrwo ũhande mĩtĩ 10, tuge mĩgũnda itũ nĩ mĩnini, rĩu ndũngĩhota kũhanda mĩtĩ ũtangĩendia harĩa. Koguo fruit trees are very sustainable. Rĩu nĩ tũgĩire na increase in forest cover, na nĩkĩo central ũrona ithuĩ mbura itũ ĩgũcokerera ũrĩa yakoragwo tene, mbura nene, tondũ rĩu nĩ tũhotire kũmodify ka microclimate rĩu. Koguo rĩ, wa mbere tuonanĩtie record citũ ironeka temperature no ĩgũkĩongerera, no nĩwona rĩu we at the regional level gwitũ nĩ gũkũgĩa gũkĩhehaga wega, twahanda mĩtĩ, mbura nĩ ĩkuongerereka. Na rĩu mbura ĩrĩa ĩrĩcarĩnjaga andũ nĩ ta ĩno yaura ĩteharĩrĩirio, ĩtagwo off season rain, ndũkũmĩharĩrĩirie. Koguo aranageria na rũhonge rwa rĩera at least a minimum of once a week, each Monday. Na andũ mahande. Tũtanjagia. Andũ nĩ mahande. Thengiũ mũno Paul Mũrage HSC kuma kũrĩa rũhonge-inĩ rwa ũrathi wa rĩera. Nĩ tũkenaga rĩrĩa twamwĩta, twabatara ũgĩ wanyu mũgoka na mũkagayana ũgĩ wanyu na ithuĩ. Hau nĩho tũgũkinyia mwena ũyũ wa studio, no ndithiĩte, reke nyambe njokie mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Gathoni. Thengiũ mũno Gĩcumu Joseph, na reke twambĩrĩrie na gũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Simon Ngure nĩgetha tũigue uge wa arĩmi kuma Nyandarua. Ngatho cia mwanya, ũmũthĩ twĩ itũra-inĩ rĩa Tumaini, na o ta ũrĩa ũkuona mĩgũnda gũkũ nĩ ĩrĩkĩtie kũharĩrĩrio, no mũingĩ ndũrĩ na matanya ma atĩ mbura ĩno yahota gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. No ngorwo ngĩnyitanĩra na amwe a aikari a gũkũ nĩgetha tũkĩigue hihi matanya mao megemainie na ũrĩmi na kĩmera gĩkĩ kĩa mwaka ũyũ gĩgũkorwo kĩhana atĩa. Ha marĩtwa nĩ Jesse wa Cira Mwema kuma gũkũ itũra rĩa Tumaini. Rĩ nĩ Kanjurĩ Ridge kana Kanjurĩ Ward Mĩrangi-inĩ. Mahinda-inĩ maya nĩmo mahinda marĩa tũrorete kũharĩrĩria mĩgũnda. Ta rĩu ũngĩrora mwena ũyũ nĩ tũharĩrĩirie mĩgũnda, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe tũratukanĩrwo, tondũ onao andũ a weather forecast matitũheaga the actual time kana magagĩtwĩra the actual ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩ tondũ ta rĩu mbura nĩ yurĩte mũno makĩria na nginyagia tũgatukanĩrwo kana nĩ mbura nene kana nĩ mbura nini, no tũgakiuga atĩ tũtikũreka mbura ĩno yurĩre thĩ. Ũndũ ũngĩ ndingĩenda kuga nĩ atĩ county government nĩ yũke na program ya kũmenyaga na ũrĩa rĩera rĩikaire, na nĩgetha makahotaga gũtũhe mwerekera na mbegũ iria ciagĩrĩire. Ihinda-inĩ rĩa mũico nĩ tũronire ũrĩa kũrendire kũgĩa na kiangazi, koguo niĩ ingĩũria andũ matikae gwĩtĩkĩra mbura ĩno yũrĩre thĩ oro ũguo. Thengiũ mũno. Na njĩtagwo Joeli na ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Tumaini, na ũngĩrora mĩgũnda nĩ tũharĩrĩirie wega nĩ tondũ wa mbura. Ihoya rĩakwa nĩ tũtigetĩkĩre mbura ĩno ĩtuĩke atĩ nĩ ĩkũrĩra thĩ. O mũndũ nĩ agerie mũno mũno, no korwo no ibuti rĩmwe kana nĩ nuthu ĩka kana no harĩa arahanda, etĩkĩre kũhanda mbegũ na ahande mbegũ thuranĩre. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ Fertilizer korwo twarorerwo tutikahande o uguo tutaguthurira tutakurora fertilizer ni iriku na tungithimirwo tiri ri uhoro ucio ni ungikorwo wi mwega nigetha tugakimenya ni mbeu iriku tukuhanda. Ndumiriri ya mwico ni kuri akomborithia migunda nao ni matige kuhatiriria muno akomboria mugunda tondu mundu ringi arakombora o riria athondeka mugunda na wagira ri agatunywo ona utoimite kindu. Mahei mahinda mega nigetha mundu agakuhorerio mugunda akuhoreria ukamutunya. Na ningetwo Riba wa Muthoni kuma wodi ĩno ya Kanjuĩrĩ, na otoguo mũrona mĩgũnda itũ nĩ tũharĩrĩirie mĩgũnda, twĩ tayarĩ makĩria. Kĩrĩa harĩ nĩ atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩrĩ na heho tũkarigwo, mweri wa ĩrĩ twamenyete mbura ĩrĩa yuraga nĩ ĩrĩa twagĩtaga maguna ng'ombe, na ĩyo ĩngĩ yatuĩkaga ya mũringo yakĩringaga kuma mweri twendi mweri wa ĩtatũ, ĩyo nĩyo twahandagĩra. No rĩu mbura ĩno tondũ nĩ ĩkiurĩte na ĩkaura na rĩti nene mũno, nĩ tũrona hatirĩ ũndũ ũngĩ no tũhandire mĩgũnda itũ tondũ nĩ tũkĩmĩharĩrĩirie nĩ ũrona, nigetha tukorwo tukibanga na mwaka uyu tutigacererwo na mbura inene uguo. Asante. Ucio niguo ukiri uge wa aikari a guku itura-ini ria Tumaini, na nĩ ndeto tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra kuona atĩ mbura matũra-inĩ maingĩ nĩ ĩthiĩte na mbere kũringa, no aingĩ matiramenya kana hihi ĩno nĩ mbura ya gũkorwo ĩkĩhandĩrwo irio. No gwa kahinda gaka ngũcokerie Moro studio kuma gũkũ kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio muno Simon Ngure kuma kumena wa Tumaini Nyandarua, na twakigwa arimi kuu no maragithie na mbere na kwihaririria na tugicokereria ni kurikiriria turarikiriria. Reke nyambiriria nawe bwana Simon, ta riu kuria gikondi ni utaririe arimi ni mwiyumbite thiini wa gikundi na makiria arimi a makorobia, na ni undu ona nyiti itemi mathiete na mbere na kuhinyiriria ati arimi nigetha mateithike kaba meyumbe thiini wa ikundi. Ũngĩtara atĩa arĩmi makĩria tuge mũrĩmi ũrĩmaga twaru twake, ũrĩmaga mbembe ciake, no ehokaga o broker ciũke nginya mũgũnda gwake nĩgetha cimumĩrĩrie magetha make? Wa mbere ũrĩmi wa Kenya nĩ wagĩte gũkinyĩria arĩmi profit nĩ ũndũ wa brokers. Na kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga brokers mabauru rĩ nĩ ũndũ arĩmi mena thĩna. Twamera avocado nĩ ikũgũrwo na ciringi 100 hĩndĩ ĩna rĩ, na mũndũ ũcio nĩ mũhũtu nĩ mũrarĩru na rĩngĩ mwana nĩ araingatirwo ira rĩ, so broker yoka ĩkamũhendia. So ũndũ ũyũ wa kuorganize farming mĩrita-inĩ nĩ very very important. Organizing farming mĩrita-inĩ nĩgetha ũrĩmi ũgĩe na faida, na nigetha arĩmi mangĩtuĩka assured atĩ waru icio nĩ irĩgũrwo thogora mwega na nĩ magũteithĩka rĩ, maũndũ macio mangĩarwo mĩthingi wega, nĩ kuga atĩ mũrĩmi ũcio wa avocado nĩ akũgĩa na kĩrĩgĩrĩro, na agĩa na kĩrĩgĩrĩro na arĩhwo wega, nĩ kuga ũrĩmi ũcio nĩ ũkũgacĩra. Ngũiga niĩ personally ngona ũrĩmi ũrĩ na capacity nene mũno bũrũri wa Kenya, na arĩmi a Kenya korwo kwabangwo mĩbango mĩega rĩ, no mahote gũthomithia ciana ciao. Ona maũndũ macio ma SHA maratũgia arĩmi marĩhĩtwo wega tũtingĩgiĩka rĩngĩ. Ona gũthomithia ciana citũ university no tũthomithie. Ona tũngĩbanga ũrĩmi ũyũ wega na government ĩ-intervene wega, ona ĩtige gwĩta anake na kũmahe handouts na kũgĩe na planning njega atĩ andũ ethĩ matũmĩrwo na mũtũmĩrĩre mwega rĩ, I believe ũguo wanjũria kana andũ mangĩyunga ikundi, tondũ ona korwo meyunga ikundi na gũtirĩ na proper management njega, nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mbeca marĩgĩa. So management njega from the government level, na ithuĩ ũguo tũraunga arĩmi ikundi metĩkĩre kũingĩra ikundi nĩgetha bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ ũcenjie ũguo ũikarĩte. I believe farming has the capacity to transform this nation. Thank you. Bwana Kimani, Simon yauga eta mũrĩmi etĩkĩtie ũrĩmi no ũkorwo ũgĩtwara mũrĩmi handũ hanene mũno. Ciugo ciaku cia mũico kũrĩ mũrĩmi na makĩria ũhoro wĩgiĩ kũrũmĩrĩra motaro ma ataaramu? Niĩ no ndoithie arĩmi ndĩmere atĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkĩra atĩ kwĩna ũcenjia, na gũcenjia nĩ kũgarũrĩra, na to nginya mũndũ arĩme kĩndũ kĩrĩa tũrĩte arĩmĩte. Na nĩ ũru mũno, toguo tugĩte history, nĩ ũru mũno kuga gwitũ kũrĩmagwo waru peke yake, gwitũ kũrĩmagwo gĩtũngũrũ, mĩmera ĩrĩa ĩrĩ kuo na research ĩrĩa ĩrĩ kuo na ataaramu arĩa marĩ kuo rĩu nĩ marathondeka indo, toguo kũiguĩte gũkĩrwo o county o county nĩ ĩkoragwo na station fulani kana region Ya andũ arĩa mathuthuragia maũndũ, andũ nĩ metĩkĩre kũmenya atĩ kwĩna kĩndũ kĩngĩ kĩerũ mũndũ angĩhanda, nĩgetha na tũbreak kaũndũ karĩa gakuga no kĩndũ kĩna gĩũkaga wega gũkũ. Koguo arĩa marĩmaga indo cia mĩeri 3 mamenye kwĩna indo cingĩhandwo cia mĩeri mĩingĩ ma kana cingĩtũra, kana tũciĩtaga perennial crops, ta mĩtĩ ĩngĩ maheaga umithio mahinda kwa mahinda, na nĩgetha matigakorwo makĩhinyĩrĩrĩka mũno hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ũgarũrũku wa rĩera. Akorwo nĩ andũ arĩa marĩmaga ng'ombe na marĩa mategemeaga mũno nyeki, nĩ wega mamenye atĩ kũrĩ indo ihandagwo na rungu, igakorwo irĩ magwacĩ mena rungu, nĩgetha rĩrĩa riũa rĩara inene rĩ, andũ makorwo na kĩndũ mangĩhe ng'ombe. Arĩmi nĩ mebundithie kũigaga indo kana kũhibathi indo ciao wega, magetha mao. Na no njuge thirikari nĩ ĩhĩtagĩria mũno arĩmi kũmera atĩ irio nĩ iranyihire o rĩrĩa maragetha, nĩgetha mamagũrĩre raithi, kana nĩgetha andũ marĩe tenda. Na no njũrie atongoria aitũ, please, tigai kũhinyĩrĩria arĩmi. Andũ aya nĩ anyu, andũ aya nĩ aitũ. Koguo heko hena mbeca rĩngĩ cirutĩtwo cia gũteithĩrĩria mũrĩmi, tiga gwĩkĩra fertilizer tĩri, tiga gwĩkĩra mahiga, tiga kũiya mbia cia arĩmi, tiga kũiya mbia cia mĩradi ĩrĩa ĩngĩarahũra andũ. Akai andũ nĩgetha tũkũre ithuothe tũrĩ o hamwe. Koguo arĩmi mamenye to nginya mũndũ arĩme kĩndũ kĩrĩa amenyerete, no athiĩ na mbere na kũgarũra. Na toguo arĩmi a Nyandarua marauga kũrĩa nĩ atĩ no wega gũtigĩrĩra kwaura mbura ũgateng'erania nayo gatata karĩa gothe karatata gwaku. Na no ndaugĩte hĩndĩ ĩngĩ haha, mũrĩmi angĩhota kũgetha maĩ marĩa mothe mauraga gwake mũgũnda-inĩ, atĩ matikanoima gwake atamahũthĩrĩte, nĩ arĩkoragwo na ihinda ihũthũ mũno rĩa gũkorwo akĩrĩma na agĩe na umithio mahinda marĩa mothe agwĩtũrĩra. Nĩ ngatho. Bwana Simon, reke ndĩkie nawe na ũrĩmi wa makorobia kwa ihinda rĩrĩ wĩna umithio, kana ũguo tũrauga tũgarũrĩre mũndũ ndagoke makorobia-inĩ na ndagĩka ĩmwe? Ũrĩmi wa makorobia nĩguo ũrĩ na umithio ũrĩa mũnene mũno mũno mahinda-inĩ maya. Ta rĩu mũgũri arokĩte gũtwĩra nĩ akũgũra itunda rĩa fuete ciringi 100 kiro. So if you ũngĩhota kwendia matunda macio ciringi 100 kiro ĩmwe rĩ, that's about itunda rĩmwe nĩ ta ciringi 20. Kwa ũrĩmi wa avocado ũngĩbangĩka wega rĩ, ũrĩ na capacity nene mũno mũno makĩria ma kũ improve na bũrũri wa Kenya, tondũ ndĩrona ngona Kenya nĩ namba 6 harĩ world production of avocado in the world. Koguo niĩ no advise arĩmi a Kenya maingĩre ũrĩmi wa avocado, na njuge nayo government nayo ĩbange mĩbango mĩega ya gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, there is profit in this business, tondũ ũguo noguo ũngĩtũma nginya ona andũ acio ethĩ, ona Gen Z, ona acio marĩ na mathĩna maingĩ mahĩmbĩrie ũrĩmi, mahĩmbĩrie ũrĩmi. Thank you mũno Bwana Reverend Simon Kahara, ũcio nĩ chairman wa Mukurweini Farmers Cooperative Society, na ningĩ no tuma na Kimani wa Kamau, na ũyũ nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi. Tũgakĩhoka mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ nĩ wakĩigua, ona angĩkorwo ndũrĩ na mũgũnda, wĩna itemi rĩa gũtigĩrĩra atĩ mũciari ũcio ũgwĩtagia mbeca cia mbegũ, mbeca cia kũrĩha aruti a wĩra, wĩna itemi rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ arĩma ũrĩmi wĩna umithio na kũmũhe motaro kũringana na ũrĩa onawe ũramamũkĩra. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia, ndiuma wĩka gũkũ studio. Nĩ ngatho, na tũkwĩhoka nĩ wathoma marĩa mothe tũgũbangĩte, macio mangĩ ngwĩhoka no tũrĩkorwo na mũthenya ũngĩ, tũthiĩ na mbere na gũkũrania ciĩgiĩ ũrĩmi, ciĩgiĩ maũndũ matiganĩte. Ũririkane tabarĩra ya uge waku ĩgũkinyagĩra wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano thaa 5 nginyagia thaa 7. Nĩ tabarĩra yaku we ũkeyaria na ũkeitũrũra. Ũgĩe na mũthenya mwega, kiumia kĩrathime. Niĩ njĩtagwo Gĩcimu Joseph.